Urimi wa kahua ukoretwo wihoketwo ni gicunjĩ kinene kia muingi wa gicigo kia Mount Kenya, ona gũtuĩka ni gukoretwo na mateta maingĩ ma arĩmi kũhinyĩrĩrio ni mburuka. Tũrĩ arĩmi a kahua Gatundu North. No mogarũrũku marĩa makoretwo magĩtabanio megiĩ mawatho ma kũramata wendia na ũgũri wa kahua nĩ marehete kamweneni na thothaiti ya arĩmi ya kahua ya Kipkelion kaunti-inĩ ya Kericho nirehete mwihoko munene kuri arimi amu niyo ya mbere kwendia kahua kuri aguri imwe kwa imwe hatari kuhuthira mburuka. These are the results of that task force. This is what was expected. Pire imwe ya mbere yari kurorohora marketing. Tondu kahua gaitu gakoretwo gakiendio na nikonaga mbeca nyingi muno ruraya, no mbeca icio itiginyagira murimi. Thothaiti no igite na uiguano na kambuni imwe kuma bururi-ini wa Korea ya muhuro, na riu arimi maria mukagira ciringi 100 hari o kilo kuringithania na ciringi gatagati ka 30 na 50 iria maramukagira hau gabere kugerera kuri mburuka. There's no reason why brokers should be interfering with the marketing of coffee. One of the major reform twathondekire ni kweheria andu aria makoretwo magikata aria makoretwo magitumakitira kahua, tondu andu cio no makoretwo makiwa mbeca iria nyingi. Riu tondu turameheririe Kipkelion ni mekuhota kwenderia kahua uguo ndakura ciringi 100 kilo ya cherry. Mwaka wa 2016 President Uhuru Kenyatta ni athondekire kamiti ya kurora weru mawatho maria maramataga thuguri ya kahua, na kamiti no ni yaheanire mendekithia mayo na mitaratara mieru ikihitukio yanjiririe kurutithio wira kianjiriria-ini kia mwaka uyu, ona gutuika mogarũrũku macio ni makoretwo magitungio uregani munene. Thothaiti ni cithingatitwo kurongoreria na kiguni kia mitaratara ino mieru. 70% of our coffee dumas in the province ni mekwenda na maerore nigetha marore makofi uria Kipkelion maneka maji kwendia kaudari tondu mbeca ni kuwa murimi ni akwata kuona mbeca iria cimwagirire. And I thank the president that it should be a policy from right now that all cooperative societies processing farmers coffee must go this route immediately. Kuhinyiririka ni marihi ma kahua ni gutumite amwe arimi magateaniria urimi uyu, na riu ritana ni reikitio kuri arimi kuhingura maitho na kuona mweke munene uria uri mbere yao na macokerere urimi-ini uyu. Tariu Korea consumer kindu tani 185,000 metric tons. Kuga no matugure kahua gaitu gothe ga Kenya lita rimwe. So thoko iho riu ndagoreka ati ni andu macoke marime kahua. We see a situation where now the market will open up as it has opened up for Kipkelion. Anyitite miro honge-ini rwa kahua maugite ati umithio uyu ni umwe wa maria president agutura ririkanago namo, amu ni aranyitire itemi rinene hari guthondeka gacira ga kwehereria arimi kihingica gia thigino itari na umithio. Cost ya kurima kahua ari per kilo ni kindu ciringi 35 kana 40. Ungitaru murimi endia ciringi 100 ni athondeka mbeca cigana? Ciringi 60. Na icio ndari mundu arare mbeca irathi direct gwikira kwi murimi. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Ngujiri.